Bona Mwangi ndari na itheru ni kuri mararima na thutha wa kurikia kuona gitunguru na kindu gigwitwo mboga riu ndira twariririe uhoro wigie urimi wa karati na reke ngwire cinenehete haha hapa ni mambo moja wathiga imwe ugathondeka juice ugathondeka kindu gitagwo ka salad ugathondeka tuirio twaku tugakorwo tuthakarite na cama uria wi karati-ini ici we ndungitigithia. Bona Mwangi Yes. uko haha na uheru thora wa kwamba kuruma ino nigetha nyambe ndimere uri racama tiguo Roma no ngaikio hagwo matamu i mugunda ndio hagwo o no ikoragwo ikiria no ni ndagutekio na wewe ndere na kuria tara tatu tarĩria Thiri kuma kiambĩrĩria kia ũrĩmi kana harĩa mwambagĩrĩria ũhoro wĩgie tauga rĩu nĩ kũrĩma karati rĩ mũkorwo mũkĩambĩrĩria okorwo nĩ tauga rĩu nĩ karati nĩ gũita tuta gũthondeka mũgũnda kana hihi nĩ kwamba kũgĩra thumu kana tũkwambĩrĩria wa mbere twambagĩrĩria ũhoro ũcio wa gũcimba mũgũnda tũkaũharĩria wega tũgacoka tũkagĩra thumu nĩguo o kũrĩa gwĩtagwo kĩeni tũgoka tũgaita mũgũnda ũcio ũrĩ mũcimbe tugacoka tukaũcokera rĩngĩ tukatukania thumu ũcio tukathondeka wega tukenja tũmĩtaro karati icio cigaitwo ciumaga nduka na mũkebe nĩguo tugacita tũmĩkaro-inĩ kuma hau nĩ tũcithikaga kuma gũthika no maĩ twambaga tutarĩrie ũhoro wa variety ya karati ĩrĩa ũgũthi kũgĩra kana ikoragwo ĩ variety ĩmwe kũndũ guothe. Kambuni ikoragwo irĩ nyingĩ cia karati nĩguo no gũtegemeaga na mũndũ ĩrĩa yũkaga wega gwake mũgũnda nĩguo nĩ woka wagĩra mbegũ na nĩ twarĩkia gũthondeka mũgũnda nĩ twaita harĩa tũmĩtaro-inĩ na thutha wa gũita nĩ twathika tukwanjĩria gũkorwo tũkĩmĩhe kĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩa kana nĩ kĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhe okorwo nĩ ta maĩ kana he bataraitha kana kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmĩhe na tondũ nĩ twĩkĩrire thumu mũgũnda rĩ na twaita karati rĩ kuma hau na ũhoro ũcio wa kũhũra maĩ nĩ maĩ hihi thĩinĩ wa ta ĩka ĩmwe rĩ tũgũkorwo tũkĩrorereria gũkorwo mũndũ akĩgetha kana akĩhĩkĩra mbegũ ĩigana atĩa thĩinĩ wa ĩka ĩmwe kana production cost ĩgũkorwo ĩhana atĩa ĩka ĩmwe nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũmĩcimba nĩguo twamĩcimba nĩ tũcokaga tũgaita thumu ta lori ĩmwe ya thumu kuma hau nĩ tũcokagĩra mũgũnda ũcio rĩngĩ tũgatukania tĩri na thumu na nĩguo tĩri na thumu nĩguo ciguane kuma hau nĩ tũcokaga tũgakara tũmĩtaro tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũhura karati na karati ĩyo twahura tũgũraga nduka mbegũ na ĩka ĩmwe nĩ ĩhũthagĩra ta ngiramu 1,000 nĩyo kilo 1 tũgaita mũgũnda ũcio na rĩu ũhoro ũcio twarĩkia ũhoro wa kũhura no maĩ twambaga maĩ twĩ namo ma project na ĩkanjia kũhũrwo na kuma hau thutha wa wiki 2 kana 3 karati ĩyo nĩ meraga harĩ gĩcunjĩ ũtanatũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ĩka ĩmwe tũkũruta ngũnia ta ici cigana cia kĩndũ gĩgwĩtwo karati ngũnia ta ĩno ũrona ndĩnyitĩrĩire haha ĩka ĩmwe nĩ yumaga ngũnia ta ĩno ngũnia 120 nĩguo wĩra ũyũ wa kũhanda okorwo nĩ ta rĩu karati ĩno rĩ nĩ gũbatara andũ aingĩ na rĩu okorwo nĩ ta kũu kũrĩmĩra okorwo nĩ ta kũhũra ndawa okorwo nĩ ta kũgetha ĩgũbatara andũ aingĩ karati ndĩbataraga andũ aingĩ mũno tondũ nĩ waigua yahurwo yamera nĩ tũkoragwo na ndawa tũgũraga nduka-inĩ ya kũhũra ria koguo kuma hau tũtirabatara mũndũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte kũiyũkia ũrĩmi onokorwo no wa gĩtũngũrũ kana mboga ona kana karati ici twarĩria mũthenya ũmũthĩ andũ ethĩ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma na nĩ marĩmaga karati ona nĩcio imoete ona magakinya hau makinyĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake na nĩ mateithĩkĩte mũno na nĩ magĩaga na tũbia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ngĩrora ũhoro wa landscape kana ũrĩa mũgũnda ĩno ĩikaire hihi ngarigwo atĩrĩrĩ mũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo matinga gũkorwo mũkĩrĩma kana hihi gwakinya nĩ kũrĩma rĩ mũkoragwo mũkĩhũthĩra andũ a wĩra arĩa makorwo rĩu makĩmũteithia ũhoro wa kũrĩmi kũndũ gũkũ tũtihũthagĩra matinga tondũ nĩ kũinamu maita marĩa maingĩ tũhũthagĩra andũ a wĩra na tũgakorwo na ũhoro ũcio wa mabanga theci icio nĩcio tũrutaga wĩra nacio thoko ya karati gũkũ mwena wa Endarasha kana mwena wa Nyĩrĩ ũhiũ ũkoragwo ihana atĩa ithuĩ tũtwaraga karati kũraihu tondũ na karati ya gwitũ ona ti mũno ĩthiaga Nairobi ikaraga twendagia o thoko cia gũkũ gũkuhĩ Embu Mũrang'a ona gwata Nyĩrĩ na mbegi nĩ ũkaga wega tondũ ngũnia ta ĩno ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ĩna raithi yumaga ciringi 3,000
no kuri hindi ikinyaga kinya ciringi 5,000. Wow. Na nĩ tũteithagia mũno. Hihi naguo ũnyitanĩri waku we wita mũrĩmi na bengi ya Equity ũkoretwo hana atĩa? Bengi ya Equity nĩ tũteithanĩtie nayo mũno, tondũ bengi ya Equity ũngĩkorwo wĩ thĩ, ũkorwo hihi ndũrĩ na hinya wa kũgũra thumu, ndũrĩ na hinya wa kũrĩha andũ a wĩra, andũ acio nĩ tũthiaga kũrĩ andũ acio a Equity na magatũteithĩrĩria, magatũkombera tũbia, na tukagĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna hinya wa kũruta wĩra ũcio wa kũrĩma karati. Nĩ ndaigua nĩ woyaine na nginya broker iria cigũkorwo ciĩ mwena wa Nairobi, mwena iria ci mwena wa Meru, Embu, ta tũtarĩrie mũrĩhanagia atĩa kana hihi gwakinya nĩ marĩhi-rĩ, inyuĩ na inyuĩ mwamũkagĩra marĩhi manyu na njĩra ĩrĩkũ? Tena nĩ twagĩaga na ũhoro ũcio wa kũreherwo mbia kaci, no rĩu ũhoro ũcio nĩ wacokire ũgĩcenjia tondũ twĩna thimũ, na nĩ tũrĩ na laini tũkoragwo twĩ nacio thimũ-inĩ ĩtagwo Equitel, ĩnyitithanĩtio nĩ bengi ya Equity, na laini ĩyo nĩ tũteithagia mũno tondũ twatarana karati ciatumwo ta ici tũkerana nĩ mbia cigana ũna, no mbeca tũikagĩrio na laini ĩyo ya Equitel. Nĩguo tũnengere namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nayo, ona kana mũndũ ũngĩenda gũka gũkũ kũgũra karati-rĩ, hihi no nenda ũtũteithie na namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 968 302. Koguo mũndũ angĩbatara hihi kĩndũ gũkũ, kĩndũ ta karati na mboga na indo icio ingĩ, niĩ nĩ tũyaine na broker iria cindumagĩra karati, iria cingĩragĩra gĩtũngũrũ, na no ndĩmũteithie ũrĩa magũka nacio, na moke oke apakĩrwo irio ciake, na no kuona rĩu ta andũ aya mũrona haha magĩtuma karati, andũ acio nĩ matũteithagia mũno. Thengiũ mũno na ithuĩ tũcokie ngatho tondũ wĩra waku nawe nĩ ũronekana na ũkinyĩre o hau na ndeto ĩgĩkorwo ĩkinyĩre o hau. Asante sana. Gĩkĩ ngombo thĩgĩ yaku, congratulations. Na rĩu nani ingĩcererwo nĩ ageni ndĩmatugaga rĩgu. Nĩguo. Na rĩu nĩ ngũria maitũ haha, ũyũ nĩ maitũ. Maitũ. Anengere kamũrigo gaka na nĩguo tũgũtume rĩgu. Good. Thank you. Haya. Reke tũige haha. Thank you. O nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo, maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa thĩ twarĩkia gũthoma kuma Endarasha, atĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa gĩtũngũrũ nĩ wamenya, ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo mboga nĩ wahotekia kũmenya, ũkũria wa karati nĩ wahota kũũmenya, na to ũguo nĩ wakĩigua ũrĩa mahotete kũnyitanĩra na mũtambo wa Equity. Tũgacokeria bengi ya Equity ngatho nĩ gũkorwo ĩtirithanĩtie na arĩmi na kũmathomithia. Ona inyuĩ mũngĩkĩhota kũnyitana mwĩ ta gĩkundi-rĩ, mũthiĩte bengi ya Equity yũke mũthomithie, ĩmũnengere ngombo, mwĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩrĩma na ndeto ĩkorwo ĩ njega. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, reke Ngai wa mwa kũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njeta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi. Kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo Endarasha, kũndũ gũgwĩtwo Manoro. Reke tuganĩre hamwe ithuothe twaririe haha, hatirĩ ũndũ ta nganja, rĩu nĩ kũigĩrĩra haha. Nĩ ũkũmenya mwathani kaĩ gwacoka gwaikara, gwacoka gwaikara atĩa rĩu. Anga kwamba gũciria wega, kwamba kũhũna gũkua na nda, sababu ya tumbo.